Nĩ ndudu ya athuri kaunti-inĩ ya Kirinyaga na arĩa macemanĩtie mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa maikĩtie mũhwa wa kũrĩa ambunge kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku rĩrĩa magũkorwo magĩthũrima mamĩnĩsta arĩa mathurĩtwo nĩ President William Ruto. Maugĩte atĩ kuona atĩ mogarũrũku thirikari-inĩ matabanĩtio thutha wa mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z, he bata kĩrĩro kĩao gĩkorwo gĩgĩthikĩrĩrio na njĩra ya ambunge kũhe bũrũri mamĩnĩsta arĩa mena wĩigĩrĩrĩku. Ni tukwenda president yathikiriria na kiaya ona matora thini wa mbunge ne mathikirira mwingi uruga mbunge itikathi kubitukia torera bitukirie budget iraturabira kithatha gokiru muno witekangi wa thakame mathina maingi muno maroneka thini wa Kenya. Augĩte atĩ kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga yanaruta mũteteri wa ihoto cia mũingĩ mũtigaire Bishop David Gĩtarĩ nĩ magũkorwo magĩtabania kĩririkano gĩa ũcamba wake ta mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo makĩria mweri-inĩ ũkĩte. Na mũthenya ũrĩa Bishop Gĩtarĩ akuire na tũririkane maũndũ marĩa ekaga ma bũrũri nĩmo anjĩrĩirie thĩinĩ wa Council of Elders nigetha Council of Elders tuhogia na makinya ma kurungaga thirikari. Morĩtie mamĩnĩsta arĩa mangĩigua matingĩhota gũtungatĩra mũingĩ meimeria na maranĩria na President William Ruto na nĩguo mamwĩre handũ ha gweterera kũrakaria mũingĩ o rĩngĩ. Na mũndũ angĩkorwo nĩ areigua ndekũbota, Your Excellency, ona kaba oke kũweu eboe kwaga kũthurwo nĩ ũndũ mũbĩrĩga wa Ciembu ũtĩthirago nĩ mĩgũgũtũ. Makinyĩrĩirie atĩ matigũkorwo makĩenda wĩitangĩku wa thakame rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ na koguo gũgakoragwo na mĩario kaingĩ na kaingĩ. Gen Z nĩ ciana cia atumia na nĩma nĩ tũrakorire atumia aingĩ mũno makĩrĩra makĩgwaga nĩ kũigua ruo nĩ tondũ wa ũrĩa ciana ciao irakuire. Na no tuge iboya ritũ no twende kũmenya ati uitangi wa thakame takorwo no ukinye mũico no tũgĩe na ũndũ wa gũkena. Oho athuri nĩ mamenereirie ciĩko cia kũnyamario kwa andĩki a mohoro makĩria rĩrĩa me wĩra-inĩ wao, kuona atĩ andĩki a mohoro matikoragwo na mbara na mũndũ ĩndĩ makoragwo na wĩra wa kũmenyithia mũingĩ ũrĩa bũrũri ũtariĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.